maundu manene iokaga mboga yake niria gucario ni uru oyaga Jesu adeithie indi adite ihiga-ini indi adite ihiga-ini mundu kungi kwi ugwati mundu kungi kwi ugwati nindeithagio ni mitwa na kirikaniro giake nindeithagio mehia mothe tondu wa thakame yake nindihandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati Jesu nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake nake akĩmatware igũrũ maikare mũciĩ wa nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Ririkanai matuko maria ma tene na mwĩcirie mĩaka ĩrĩa yothe ĩthirĩte ta hoyai maithe manyu kĩrĩra kĩa ũrĩa gwatuĩkire na mũhoe athuri ũhoro na nĩmekũmwĩra. Rekei tũhoye. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtũgũgũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku kiumia kĩu gĩthirĩte Jehova nĩtũthiĩte na ngari nĩtũkĩte maũndũ matiganĩte na nĩũtũmenyereire Mwathani. Watũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ twagomana nyũmba-inĩ yaku Mwathani na nĩgetha Jehova ngoro citũ cituĩke cia kũrĩithio nĩwe. Jehova twakũhoya kĩambĩrĩria tũkĩambĩrĩria service ĩno ya kerĩ twa invite presence yaku Mwathani atĩ maũndũ marĩa mothe megwĩkĩka Jehova nĩũgũtũtongoria na arĩa me njĩra magĩũka twahoya mahiũhie Mwathani na nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Twahoya kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro Mwathani mũthenya wa Christian education atĩ andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo ũgatũhe kanya ta kanitha mũthamaki ũrĩ tha na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthomithia andũ aitũ Mwathani na nĩgetha mĩtũrĩre yao ndĩgatuĩke ya kwaga thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathime ithuothe no twĩke wega wega-inĩ waku Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Praise and worship. Hallelujah. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngeithio ũcio mũrigainie na nĩ hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Tũcoke tũhũre rũhĩ tũgoce Ngai. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe ni Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe ni Mungu asiyeshindwa, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda
tocio waku gotire Ngai ũngĩ tawe gotire ũngĩ tawe gotire Ngai ũngĩ tawe gotire Ngai ũngĩ tawe gotire hinya ta ũcio waku gotire tocio waku gotire hinya tocio waku gotire hinya tocio waku gotire Jehova toroiga gotire hinya tocio waku gotire hinya tocio waku tocio waku gotire hinya tocio waku gotire hinya tocio waku Jehova ragira ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre ngũ tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre ngũ tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze suthĩrĩirie ũhingĩria irĩkanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia mone irio cia mwĩrĩ ũyũ mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre ngũ tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka mũrangĩri we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa moyo tuĩke wa kũrangĩra ngoro tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre ngũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũtongoria na mũtũmenyereri we hinya witũ na gĩtĩo gitũ nĩ tũrakwambararia harĩa tũkinyĩte mwathani nĩ ũndũ wa guoko gwaku kĩrĩa twĩnakĩo Jehova nĩ ũndũ wa hinya waku nĩ tũragũthathagia we ũtũraga igũrũ mũno we ũkumagio nĩ akerubi na serafi we wĩinamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 tũragũthathagia tũkiuga Jehova gũthera nĩwe hinya na ũnene ũkaru na ũhoti ciĩ moko-inĩ maku nĩ twagũtĩa mũno we mwathani ũtũraga muoyo na kuga gũtirĩ Ngai ũngĩringinanio nawe igũrũ na thĩ mwathani nĩ cikũĩ irĩma ikũiguaga ikainaina mĩkuru mũthamaki ĩkwonaga ĩgathenga
wega we Jehova Ngai wa maithe maitũ we Jehova Ngai wa Ibrahimu wa Isaka na Jakubu nĩtwagũthathaiya nĩgũkorwo wĩ Ngai ũtũũraga muoyo nĩtũragũcokeria ngatho nĩgũkorwo hinya waku Mwathani nĩ wa njiarwa na njiarwa nĩtũrehoka ngoga yaku na hinya waku Mwathani nĩgũkorwo mũthamaki tiga nĩwe rũthingira ina rũrũ tiga nĩ guoko gwaku Jehova tũngĩanahoteka tiga nĩ ũtugi waku tũngĩanathinĩkanio rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo nĩtwakwambararia Ngai ũtũũraga muoyo amũkĩra ngumo riri na gĩtĩo nĩ kũrĩa Jehova tũkinyanĩtie tumanĩtie mũthamaki kũraihu Ngai wendo waku Jehova mũthamaki ũgatwarana hamwe na ithuĩ nĩtwakwambararia we ũtũũraga muoyo nĩtwahoya mũthamaki mwathani ma ngoro citũ magũkinyĩre nawe Mwathani ũigwo ringwo nĩ tha ũtũhingĩrie nĩgũkorwo nĩũhotaga Jehova mũthamaki nĩtwahoya cenjia mũthamaki witũ rĩ Mwathani tũkire gũkũ mũthamaki na kĩrĩro tũkuma na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũtigwĩre tha Mwathani ũtigwĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũtigwĩre tha Mwathani ũtigwĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke tũine thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku tũine thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku tũine thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Twacokia ngatho Ngai mwene hinya wothe tũka mbere yaku tũka gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki tũnyihĩte Ngai ta kanitha Ngai Baba nĩ ũndũ wa gũgũtĩĩa tũkĩenda gũkwambararia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ tuonete wega waku Ngai Baba na tukona Ngai Baba ũrĩ hamwe na ithuĩ kenda kunyitanira na athuri a 28 acio mbeia cie muoyo kuga guthera niwe Ngai tondu Ngai Baba noe Ngai Baba tuteithĩtie Ngai Baba kuma rĩa twari ha muthenya wa Sunday muthenya wa Friday Ngai wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na tukona Ngai Baba wĩna hinya mũnene Ngai Baba tukona Ngai Baba tutongoretie Ngai Baba tukakuhoya Ngai Baba gwĩtĩkĩrĩka niwe muthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai gĩũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai o ũndũ wa gũkwambararia Mwathani tukamenya Ngai Baba nĩ gũtĩĩa matĩĩte watho Ngai Baba ũrĩa ũtwĩrĩte muthenya wa Thabatũ Ngai twamũrage Ngai na nĩ mamũrĩte muthenya ũcio Ngai Baba ũka ũkwĩra nĩ wega Mwathani na kuga nĩ mũtheru Ngai makimenya Ngai Baba tiga nĩ we Ngai Baba matingĩhana ũguo mahana Mwathani tũgaitĩĩa watho Mwathani tukaririkana ciugo cia thĩinĩ wa John 15:14 iria irauga Ngai Baba tweka ũrĩa Ngai Baba twagĩrĩire gwĩka Mwathani nĩ ũgũtiga gũtwĩta ndungata Ngai Baba ũtwĩte arata Mwathani Ngai Baba reke tũtuĩke arata aku Ngai o ũguo Ngai Baba ciugo ciaku iratwĩra Mwathani Ngai Baba tũnyite na guoko gwaku Ngai Baba no thina mbere gũtwĩka wega Ngai twakena nĩ mweri ũtũraingĩrire Ngai Baba wa March tukamenya Ngai Baba no tũkinyanĩirie haha Ngai ũgatwĩka maũndũ manene kuma rĩa mwaka wambĩrĩirie Ngai tukahĩtũkĩra maũndũ maingĩ mega Ngai ona mangĩ moru no Ngai Baba ũgakorwo ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene na tukona ũhotani waku mũnene Ngai tukona Ngai Baba ũrĩ mwena witũ Ngai Baba twegũcokeria ngatho tukahoya Ngai Baba gũtũra tũkwendete Mwathani nayo tũrĩ ũrĩ Ngai witũ na tũtũre Ngai Baba twĩkaga Ngai Baba ũrĩa kwagĩrĩire Ngai tukahoya gũthũra mehia twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai tondũ wĩ Ngai mũnene Ngai witũ twacokia ngatho ta kanitha Mwathani muthenya wa ũmũthĩ twakũinamĩrĩra Mwathani ũtũigue mahoya maitũ rũcinĩ rwega Ngai no tũtongorie Ngai Baba na wiki ĩno Ngai Baba tũrambĩrĩria Mwathani wahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai twĩke maũndũ mega Ngai
tuthererie njira citũ Ngai Baba reke kiugo gĩaku Ngai Baba ũrĩa ũtwĩraga gĩtuĩke tawa Ngai gĩtũtongorie thĩinĩ wa wiki ĩno Ngai ĩno tũgũthiĩ Ngai Baba no tũhotanĩre maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai twagũthaitha Mwathani tondũ tũtarĩ nawe Ngai tũtingĩhota Ngai na rĩrĩa Ngai Baba ũtũtongoretie tweneana mũtũrĩre waku witũ moko-inĩ maku Ngai Ngai Baba nĩ ũtũtongoragia na tũkona ũhotani waku Ngai Baba twahoya kũhera mehia Ngai kĩmenya mũcukanĩre mwene araingĩrĩra mĩciĩ itũ Ngai akaingĩrĩra bamĩrĩ citũ Ngai akaingĩrĩra bũrũri witũ Mwathani Ngai Baba twahoya Ngai Baba tũteithie Ngai tũhotanĩre mĩciĩ-inĩ itũ Ngai Baba kũu mũcukani Ngai Baba rĩmwe arenda kwĩgocithia Ngai twamũkũma thĩinĩ wa rĩtwa njĩra Jesu tukiuga Ngai ngoma ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre wa bamĩrĩ citũ Ngai ona kanitha-inĩ Mwathani tuonekanĩre mahinda-inĩ mothe Ngai Baba twenda gũtongorio nĩwe Ngai tukĩririkana kanitha witũ harĩa wothe ũrĩ Ngai Baba ũkũinamĩrĩire Mwathani wakũhoya Mwathani tũgĩkwambararia Ngai Baba tũigue handũ hothe Ngai Baba ũrainamĩrĩrwo Mwathani andũ makiuga gũthera nĩwe Mwathani Ngai Baba tweririkana rũcinĩ rwega tukiuga Ngai Baba nĩwe ũgũtũtongoria kuma rĩu Ngai Baba tũkĩmenya Ngai Baba twĩna mũhunjia Ngai Baba ũrĩa ũtũcereire mũthenya ũmũthĩ ũrĩa ũgũtũmĩte Mwathani Ngai Baba mũthenya ũmũthĩ Ngai Baba ũrĩa ũtũmĩte na kiugo Mwathani twahoya Ngai Baba tũgĩikara kũigua kiugo gĩaku mahinda makinya Mwathani Ngai Baba ngoma ũrĩa ũceraceraga thĩinĩ wa kanitha Mwathani twaregana nake twamũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tukĩigua kiugo tũgĩikara thĩ Mwathani twahoya gũthikĩrĩria na Ngai Baba tũtikaume thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ũrĩa tũgũkĩte Mwathani no Ngai Baba tume twĩna kĩndũ tũnyitĩte twĩgwatĩire tondũ Ngai Baba ndũtũmanaga ndwaraga metha Ngai Baba hatarĩ arĩ Mwathani twamenya Ngai Baba ũrĩa ũtũmĩte mũthenya ũmũthĩ nĩ ũtũmĩte na irio cia gũtũhũnia kĩroho Mwathani tondũ wĩ Ngai mũnene ithe witũ nake akĩrũgama haha Ngai ndamwĩtĩria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani na Ngai Baba ũgĩtũrathima ndũkariganĩrwo nĩwe Ngai rũcinĩ rwega Mwathani akĩhoya Ngai Baba kiugo kĩrĩa gĩkuma kanua-inĩ gake Mwathani gĩtuĩke gĩa gũtũrathima na gĩa gũtũkũra na gũtũhonokia makĩria Mwathani na kũmenyana nawe Ngai wega gũkĩra ũrĩa tũkũĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũnene ithe witũ wega-inĩ waku Ngai na mũrũ Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo mũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia tũigana na ũtware o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩthagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen. Thank you very much. Nĩ tũhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ ũndũ wa hau twakinya na nĩ njũĩ tũrĩ arathime twakinya kipindi kĩngĩ tũkũhingũrwo nĩ chair wa Christian Education nĩgetha mũmenye ũmũthĩ nĩ mũthenya wa education na ũrĩa twĩkaga tũcoke Christian Education mokire ma present rwĩmbo. Mwathani agocwo rĩngĩ kama rĩtwa njĩtagwo Mary wa Kamau na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia on behalf of Christian Education nĩ twarunchire wiki itũ Monday no ũmũthĩ nĩguo climax of our week na maũndũ mamwe Christian Education nĩ ĩkaga thĩinĩ wa kanitha. One thing ũndũ ũrĩa taskĩtwo naguo nĩ kũ-educate andũ. We educate our children. Nĩ tũbangaga seminar nĩgetha tũka-educate our youth on career path, career guidance. Nĩ tũbangaga seminar tũka-educate ciana citũ nĩ ũndũ wa mĩikarĩre mĩega nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa marĩtuĩkaga gũkũra matuĩke andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki matigatuĩke lost in drugs na matuĩke andũ a kwenda Ngai. Nĩ tũkoragwo na maũndũ mangĩ maingĩ twĩkaga na maũndũ macio nĩ mabataraga finances na nĩkĩo tuoka ũmũthĩ mbere yanyu tũkĩmwĩhoya tũkĩmũria mũtũnyitĩrĩre na indo cianyu na nĩetha tũtuĩke a kũrikindo maũndũ marĩa me mbere itũ. Thimu itũ ya mwaka ũyũ ina 4 R's. Ya mbere nĩ remember, ya kerĩ nĩ retrace, wengĩ nĩ retell and rikindo. Nĩ tũraririkana remember, nĩ tũraririkana last year nĩ tuokire harĩ inyuĩ na mũgĩtũnyitĩrĩra na indo cianyu na nĩ tũgĩcokia ngatho na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tuoka na kũritell ngatho citũ ũmũthĩ na tũramũrio rĩngĩ mũtũnyitĩrĩre na nĩetha maũndũ marĩa tũbangĩte mwaka ũyũ tũhote gũkorwo tũkĩmarĩkĩrĩria na Ngai wa muoyo nĩ egũtuĩka wa kũmũrathima arĩa megũtũnyitĩrĩra fire pay bill mũririkane kwandĩka education
muririkane kwandika akorwo gutu support fire pay bill, uririkane kwandika education at the end. Na Ngai wa muoyo atuike akumurathima mugituika to support nietha tutuike agu support ciana citu ona ku educate congregants na maundu maria emerging issues cie thiini wa bururi uyu. Thank you so much. Now call upon the Christian education members to get to rwimbo. Christian education members. Studio kindly. Musaigua gikabu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa reraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no wamwethaga wethwo mũndũ wa kũmwongithagia mũmwethi akĩrehe mami wao mseigwĩrĩire kwate thũrũ ũrĩa kĩhiga kĩahĩrĩire mwathani ndokakuga nĩ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai kuoneke muti no urie Ngai abakaĩ ndũraga ndĩnyiki sona mũndũ wake akĩũraga na ndĩnĩ guerĩrie amenyeka kiurĩra Midiani nĩkuo kĩhiga kĩahĩrĩire mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhiga kĩarĩa mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia mũndũ harĩa monanĩire na Ngai ndakubangĩire indo ciothe nyamũku akĩria atumia ake na indo ciothe atigwo nyikimuka makigia no tukumugina mukiria inya kimucenjia ritwa kĩhiga gĩake kĩahĩrĩire kuma hĩndĩ agĩtwo Isiraeli mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhiga kĩarĩa mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia ndarĩithagia tũgondu twate thũrũ akĩona kĩhiga kĩambia kũya akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho ruta iratũ haha nĩ hatheru matua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhiga kĩarĩa mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhiga kĩarĩa mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhiga kĩarĩa. Tupigie wana Christian education makofi. Wendo witũ ndũnanjia haha tumanĩtie kũraihu ni wakati wa kwaya.
tumahurire ruhi. Thank you very much wanakwaya wetu ni undu wa gutuinira wega uguo. Ngai amurathime. Ni wakati wa kuombea watoto na nitungihoya wanarika itware othe mekure iguru na teens yothe muke nigetha muhoerwo ni tuwe mid term ni Elder Gujiri. Ari othe mekure iguru wanarika wa teens na ciana ciothe Elder Gujiri atawaombea. Tuwekewe Apostles Creed watoto wanapokuja. Ndio Apostles Creed watoto wakunje. Tusimame tuungane pamoja kwa Apostles Creed. Watoto kujeni. Otode pamoja Apostles Creed. Niteketie gaithe mwene hinya wothe mubi wa iguru nathi na gatiga Yesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu wachario ni muiritu etagwo Mariamu wagireihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akebwo muti iguru agikua agithikwo agikoroka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma hari aku akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe ni akauma kuo oke guku acirithie aria me muoyo na aria makuite ningĩ nĩnjĩkĩtie roho mutheru naguo kanitha mutheru mugatoriko naguo oiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩema nĩ tondũ wa kanya gaka kangĩ ũcokete gũtũhe gakũrehe ciana ici ũrĩa wathanĩte ciũke mbere yaku na rĩu otoguo ũtaumbũra atĩ nĩtũgwĩtĩkĩtie we roho mutheru ũtũre hamwe na ithuĩ na rĩu twaumbũra o ũguo tũkĩhoya ciana ici ũtũranie hamwe nacio o cimenyereire o cigitĩrĩte roho mutheru wa Ngai we mũrĩithia mwega ũcirĩithagie ũcigitĩra kuma kũrĩ mĩrimũ kuma kũrĩ ndirũ na mĩgiro iria ciũkaga na igatũmwo nĩ ũrĩa mũũru nĩgetha ciohie ngoro citũ tũra ũmenyerere ciana ici iria irathoma twaciga moko-inĩ maku atĩ ici nĩ igũtuĩka cia mwanya itigũtuĩka mũting'oe no nĩ igũtuĩka kĩongo o ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte na ndũrĩ cimenyagĩrĩra rĩrĩa ciĩ thukuru na iria cirĩ mũciĩ ona ingĩ tiramenya ũrĩa tũrauga mahinda-inĩ maya no kũhĩtũkĩra roho waku mutheru ciguithie Mwathani no tuĩke mũcitũria mahinda mothe no ciĩkĩrĩre mũirigo wa roho mutheru nĩguo twagũthaitha o rĩngĩ namo aciari aya ũhete wĩra ũyũ wa kũrera ciana ici Jehova Ngai tũkwenda kũmahotha ona moko-inĩ maku aya marutaga wĩra mũnene na mũritũ nĩgetha ciana ici cione kĩndũ gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba ona cione handũ ha gũkoma Mwathani ona rĩrĩa ciarwara ũcihang'ĩra maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ Mwathani aciari aya twĩkwenda kũmaiga moko-inĩ maku atĩ rĩrĩa rĩothe mariumagaraga na makĩhũndũka makonaga kĩndũ gĩa kũinũka nacio nakĩo kũrĩ ciana ici no cimenyagĩrĩre naguo iguo no reumaga na kũrĩ we gatagatĩ ga ciana na aciari ongĩrokĩrĩria mũno thĩinĩ wa family iria ciumĩte ciana ici tondũ rĩ Ngai mwega na rĩ Ngai mũiguatha kũrĩ angĩ matanoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mangĩkorwo marĩ arwaru na makorwo marĩ o mĩciĩ-inĩ ona maũndũ mangĩ matiganĩte makwa kũharĩrĩrio nĩ aciari ao Mwathani o kũrĩa marĩ nĩ tũkũmaririkana tukio Mwathani ũkĩririkana aya marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona Jehova Ngai twahoya ũmaririkane ona tũkĩririkana angĩ maciarirwo na matemanyire maciarirwo nĩ matondũ nĩ mateirwo Mwathani ona o kũrĩa marĩ othe ciana ciaku Mwathani twamahotha o moko-inĩ maku tondũ Ngai mwega na rĩ Ngai mũiguatha rĩu moko-inĩ maku Mwathani twakĩmahotha we mũrĩithi mwega gĩthiĩ na mbere ona kũmarĩithia o thĩinĩ wa rĩtwa la Jesũ Kristo tũmũhonokia witũ Baba nokĩo twakũhoya na twagwĩtĩkia. Amen. Bwana abariki sana. Thank you. Ciana iria igũthiĩ church school twamũhoya aciari mũmaririci mathiĩ church school arĩa mekũhota gũthiĩ nĩ ihinda rĩa kũigua manĩrĩra. Elder Moses. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Good. Karibuni kwa ibada ya pili siku ya leo tarehe 3 mwezi wa March mwaka huu wa 2024 wa Bwana, na tungetaka kukaribisha watu wote, na specifically tungetaka kutambua yeyote ambaye ni mgeni katika hii kanisa, haujashiriki na sisi kwa mara nyingine, tungeomba pahali huko usimame ili tukaribishwe hapa na kwaya. Kama kuna mgeni, ndio hao. Good. Tutawaomba mkija hapa mbele kwaya, tukaribishieni wageni wakuja hapa mbele. Kwaya, proceed. Asanteni wageni, tunashukuru mmetutembelea. Sasa mwaweza keti, na kama mlikuja kusoma hapa kutoka leo kuendelea, baada ya hii ibada kwa huu mlango, sijui kama mnaona pande yangu, nyuma ya huu mlango mtapata elders wako hapo, na kama mtakwenda mwenyu, tunaomba muende na salamu zetu huko kanisani. Asanteni, mnaweza keti. Leo ndio climax ya wiki ya Christian Education, na wanaomba tuwashikilie kwa maombi na kifedha, na hii bahasha ambayo nimeshika ndio wanatumia kuokota funds za leo, na wale watakaolipa na paybill mutaweka tu paybill ya kawaida 40,151,83, lakini kwa account number tuandike Christian Education, ama ukiandika CE hiyo pesa itakuwa imefika. Baada ya hii ibada saa 8 kamili tutakuwa na fellowship ya presbytery. We will be hosting all the parishes in this presbytery hapa, na itaanza saa 8. Kwa hivyo mambo mbili yatafanyika. Mkiona kiongozi wa ibada akiharakisha, tunafaa kumaliza hii ibada by saa 7 ili tuingie kwa hiyo fellowship saa 8. Hatutakuwa na district fellowship leo, kwa hivyo itakuwa Sunday ijayo. Saturday ijayo tarehe 9 mwezi wa 3 kutakuwa na pastoral session. Mambo matatu. 1, wale wote ambao wameona wazee wa kanisa na wakapatiwa ruhusa ya kuja pastoral session watakuja saa 2. Elders watakuwa wamewagoja hapa saa 2. Ukikuja umaliziwe, unaweza enda shughuli zako. Saa 2 tutakuwa tumeanza hiyo kazi. Kitu cha pili, wale ambao wamekuwa class ya catechism, hiyo siku ndio watafanyiwa kazi, baptism, confirmation na mambo mengine yote, na hiyo itakuwa inaanza saa 5. Kwa hivyo watu wakue wako tayari saa 5 ili tuendelee. Kitu ya tatu, kama kuna mtoto ambaye hajapatizwa na mzazi ni full member wa kanisa, hiyo majina ipatiwe deaconson na ifikie elder, ili saa 5 wabaptiziwe. Under welfare tumepoteza wazazi wawili katika hiyo wiki.
familia ya Mr. and Mrs. Gethiri kutoka Greenfields wamempoteza mzazi, na Judy Wanjiko kutoka Comarox pia amempoteza mzazi. Tunaulizwa kanisa tuendelee kuombea hizo familia, and further guidance will be given. Kuko na washirika watatu ambao wametuandikia appreciation. Familia ya kwanza ni familia ya Ruth Wanjiro, wamewashukuru. Familia ya Getonga na familia ya Ezekiel Karioki wamesema asanti kwa sababu tuliwashikilia wakati walihitaji kushikiliwa. Ya mwisho, edict for induction for Reverend Jason K. Mwirichwa into P.C.E.A. Kariobangi South Parish on 10th of March 2024. Imeandikwa maneno nyingi na tumesoma hizo sande zote, na ya muhimu ni hii: kama notice is hereby given to all concerned that if any of them has nothing to object to in the life or doctrine of the said Reverend Jason Kenywa Mwirichia, they should convey their objection to the Presbytery of P.C.E.A. Nairobi South, which is to meet at P.C.E.A. K South on 10th of March 2024 saa 3. Kwa hivyo kama hakutakuwa kizuizi, mchungaji wa K South ataendelea kuingizwa kazi. Hilo ni somo ni la pili na imeandikwa na Presbytery Clerk Reverend Albert Gekonyo. Mimi ninaitwa Moses na nimeokoka na nitapatia development chair anene kwa dakika 1.5. Najua anajua kusummarize, so clap for him so that he does in 1.5 minutes. Mpigieni vizuri makofi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nipugie mkono tafadhali. Hallelujah. God is good and all the time. Mimi nimesimama kwa sababu ya the ongoing project ambayo ni a consultation room ama clinic ama first aid room venye tunaweza iita, yani ni mahali pa health board kuona mtu yote akiwa na hitaji. And because they came on last Saturday, they said wanaweza kuwa wanataka kuona watu wengi wezekanavyo, but sometimes tunakosa privacy. Kuna vitu ungependa kuambia daktari lakini unakuta huwezi mwambia, and so they requested us to give them a clinic or a consultation room. Na mkiangalia pale tumeanza on Monday we did the excavation, Tuesday and Wednesday tukajaza hardcore, on Wednesday tukakuja tukazigira tukaweka electricals na plumbing works chini, na sasa juzi tukakoroga. Sasa tumekoroga, tumemaliza the first phase. Tujipigie makofi. That was only possible because of the 109,000 that you gave on Saturday. Saturday mlitupatia 109, ndizo zimefanya hiyo kazi. Sasa mamawe tumenunua iko pale, tunagoja mtupatie pesa tujenge tuweke the charter. Kwa hivyo nimesimama hapa kuexplain vitu mbili. Tunahitaji chuma, tunahitaji bao, na tunahitaji tulipe hiyo reba na simiti tumalize. The whole total cost that we have done to complete the next phase is 280,000. Chuma peke yake iraria girigana ria 70, kwa hiyo nogeka mathabu maku ni ukuona cost hiyo. That is what we are going to finish with. Kwa hiyo hari 280 icio turabatara. Praise team no matuhe ciringi 22 makofi. I have it in cash 22,000 from the praise team. PCMF maybe get out, you can confirm magirwa matuhe ciringi 22 niguo. Thank you. Guild ni matuheire ciringi 22 makofi. Na kwaya ni maratuhe ciringi makiria 22 makofi. And then onekehia mwene ni otaga, kwa hiyo ginya health board enyewe ni maratuhe makiria 22. Kwa hiyo ungitara group icio ithano ndagweta tayari icio ni ciringi 100. Kwa hiyo my main aim ya kurugama haha nigetha tuhote kumahe kiria marabatara health board, tutigetie ciringi 100 ria 80. So I believe ginya hau ndo twarana wega, na niguo tu confirm undu uyu ngwiciria muheshimiwa ni athire
Albert nĩ athire, Mr. Gakuya nĩ athire na Mr. Murira tumana o Githungu, and they have confirmed tulianza hii kazi na wao, tumeperekana siku baada ya nyingine. Okay, imagine mheshimiwa kuma Karen okaga o muthenya na Albert. Chairman, you can confirm that. We have been them the whole week. And so whatever has been done, whatever you gave, 109,000, we can account for it. Kwa hiyo na icio turetia ciringi ngiri, reke tuge ngiri igana ciho tondu ndagweta ikundi iria iratuhe na iria ituhete. Ngiri icio igana ria 80 tutigitie. Madamu thaitha, tuhei turikie project ino nigetha onawe hindi ria woka na kaundu ngenda kuona ndagitari in private, you shall just go there. Kwa hiyo ndigwetia tha ici no ni nguria tafadhali. Please, if you have it in the phone, just go to the pay bill, weka venye tunawekaga sadaka and then uandike project. We believe by Saturday we can hand over this project. Kuna mtu alitupatia dirisha bili, kwa hivyo dirisha tayari tuko nazo. Kwa hiyo ukarugama haha ringi mungituhe ngiri igana ria 80 ngarugama gwetia tairo na matawa tumanengere rumu yao iri thiru kana ringi gypsum akonto gwikira gypsum. Kwa hiyo ndamuhoya tafadhali o uguo muikarite mundu angihutia nengere ngiri imwe ngiri igiri kana tuhe thimiti kana cuma icio ire cina goro uguo. Please, by Saturday we promise this one we shall give it out. May the Lord bless you as you support this project. Thank you. Thank you, Chairman. Wĩra ũcio wothe nĩ witũ na Ngai nĩ egũtũhotithia. Nĩ ihinda rĩa kũigua mathomo maitũ moimanĩte thutha. Ithomo rĩa mbere kuma gũcokerithia Maathani 32 ĩmwe nginya 12 nĩ Njoroge wa Mwaũra, na rĩa kerĩ atũmwo mũgwanja 44 to 55 nĩ Mercy. Bwana Yesu asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuma toguo mwerwo gũcokerithia Maathani 32 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya 12. Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, o macio ekire emwĩhokeku rĩ, Senakeribu mũthamaki wa Ashuri agĩgĩũka agĩtonya Juda, akĩamba hema ciake ahũrane Atiriri, inyue matu mairo tategai matu ndĩmũhe ũhoro, onawe thĩrĩ tathikĩrĩria ũigue ndeto cia kanua gakwa. Ũrutani ũrĩa ngũrutana ũrĩtataga o ta mbura, nacio ciugo iria nguga igũtuĩka o ta irera rĩiyũrĩte thĩ, ona ituĩke o ta rũcicio rũkĩihũgia nyeki ya manemane, ona ta mbura nene ikiurĩra mathangũ gĩthaka-inĩ. Nĩgũkorwo nĩ kũheana ngũheana ũhoro wa rĩtwa rĩa Jehova, inyuĩ na inyuĩ rĩ, gocai Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũnene wake. We ũcio wĩtagwo rwaro rwa ihiga rĩ, wĩra ũrĩa arutaga nĩ mwagĩrĩru kũna kũna. Nĩgũkorwo mĩthiĩre yake yothe nĩ ya kĩhoto, nake nĩwe Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku ũtarĩ ũũru, na ningĩ nĩ wa ma ona wa kĩhoto. Nĩmethũkĩtie mbere yake, na tio ciana ciake, nĩ ũndũ nĩ mamwaganĩire, nĩo rũciaro rũremu rwĩ wogomo. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya akĩĩgu na mũkaga ũũgĩ, githĩ mũhera ũrĩa mũcũngĩte Jehova nĩguo ũcio? Githĩ tiwe thoguo ũrĩa wakũmbire? Nĩwe wakũmbire ona agĩtũma ũikare wĩhandĩte wega. Ta ririkana matukũ marĩa mathirire tene, wĩcirie ũhoro wa mĩaka ĩrĩa yatũrĩtwo nĩ njiarwa nyingĩ cia tene. Ta hoya thoguo ũhoro nake nĩ egũkuonia, ona athuri anyu nao nĩ megũkwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũcio wĩ igũrũ mũno agayanirie ndũrĩrĩ mabũrũri macio, ona rĩrĩa amũranirie ciana cia andũ rĩ,
nĩ atuire mĩhaka ya ndũrĩrĩ, aririkaine ũrĩa ciana cia Isiraeli ikaigana igĩtarwo. Nĩ gũkorwo andũ a Jehova nĩo igai rĩake, nake Jehova nĩwe ũmũguũrĩirie amwĩgwatĩre atuĩke wake. Nĩ kuona amuonire kũndũ werũ-inĩ mũtheri, ona kũndũ kũrĩa gũtarĩ ũrĩa gũtariĩ, tiga o werũ mũtheri ũgambagwo nĩ nyamũ. Nake akĩmũrigicĩria, ona akĩmũikaria wega, na akĩmũmenyerera o tarĩ kĩama gĩake kĩa ritho. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa nderi yarahũraga tũcui twayo nyũmba yayo thĩinĩ, ona ĩkabatabata igũrũ rĩatuo, o ũguo noguo Jehova atambũrũkĩirie mathagu make akĩmoya, akĩmakuua amaigĩrĩire igũrũ rĩamo. Jehova wiki nowe wamũtongoririe, na gũtiarĩ ngai ya kũngĩ yarĩ hamwe nake. Mwathani arathime ithoma rĩake, tũgĩthiĩ na mbere na ithoma rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha, Ngai arogocwo. Ithomo ritũ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 7 kuma kamũhari ka 44 nginya mũhari wa 55. Tũgũthoma. Kũu werũ-inĩ maithe maitũ marĩ na hema ĩrĩa yetagwo gĩikaro kĩa ũira, o ta ũrĩa we ũcio warĩirie Musa athanĩte atĩ amĩthondeke ĩhanane na mũhianĩre ũrĩa onetio. Na hema ĩyo nĩyo maithe maitũ marĩkia gũtigĩrwo yo, macokire makĩmĩkua me hamwe na Joshua hĩndĩ ĩrĩa menyitĩire bũrũri wa ndũrĩrĩ iria Ngai arutũrũrire ciehere mbere ya maithe maitũ. Makĩmĩtonyia kũu, nayo ĩgĩikara kũu nginya matukũ ma Daudi. Nake Daudi agĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, akĩhoya atĩ etĩkĩrio kuonera Ngai wa Jakubu gĩikaro. Ĩndĩ nĩ Solomoni wamwakĩire nyũmba. No rĩrĩ, ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. O ta ũrĩa mũnabii oigĩte ũũ, igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki, nayo thĩ nĩyo gĩtura gĩakwa kĩa magũrũ. Mũgakĩnjakĩra nyũmba ĩtariĩ atĩa? Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Kana nĩ ta hangĩtuĩka hakwa ha kũhurũka? Githĩ guoko gwakwa tikuo kwombire indo ciothe? Andũ aya aremu mũno, o inyuĩ mũikaraga ta andũ matarũĩte ũhoro-inĩ wa ũira wa ũrĩa mũregaga kũigua na ngoro cianyu, o ta matu manyu-rĩ, mũtirĩ hingo mũtaraganaga na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa maithe manyu mekaga. No ta guo ona inyuĩ mwĩkaga. Nĩ mũnabii ũrĩkũ maithe manyu mataigana kũnyarira, na makĩũraga arĩa mathiĩte o mbere, arĩa marathĩte o mbere ũhoro wa gũũka kwa ũrĩa mũthingu? Ũcio inyuĩ mũtuĩkĩte rĩu amũneani na amũragithia. No inyuĩ mwamũkĩrire watho o ta ũrĩa wathanĩirwo nĩ araika, mũgĩkĩaga kũũmenyerera. Na rĩrĩ, makĩiguire maũndũ macio magĩtwo nĩ marakara, magĩkĩhagarania magego. Nowe Stefano nĩakorirwo aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩcũthĩrĩria igũrũ, akĩona riri wa Ngai, na Jesũ arũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ũcio kũmũthomagĩra njĩtagwo Mercy. Jesũ nĩ Mwathani. Thengio athomi aitũ, tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo
rĩrĩa andũ a tene maremire nĩgetha twĩte mũhunjia witũ. Mwathani kugera hinya waku na ugi na umenyo waku Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ihinda ringi watuhe Mwathani guka githima-ini giaku nigetha Mwathani ithe witu tukunywe nigetha Ngai ithe witu tugie na hinya. Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici ciaku muthenya uyu Mwathani ithe witu ukiumenya ona tutombitwo ati ni ukahuthira nigetha Mwathani umaririe na nikio Ngai ithe witu ni ndagucokeria ngatho ni kuona undu ucio ni wahinga. Na riu Mwathani ithe witu aria na meciria mao aria na ngoro ciao Mwathani turute ni tondu ni warutanaga tuteithie gutauko na kumenya ni tondu ni woka guturirikania uria gwatarie kiambiriria na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ndi mundu auga ikare thi ndinauga ni mutugo watuma muikare thi ndenda wenda gikemwe uhinge maitho maku wire Ngai ni thengio ni gutuma uke nyumba-ini ya Ngai mwire tu ni thengio ona uikarite thi ni tondu wa kwenda na nduri murwaru rugama tiga uria ndona nyitete kana ni kirathimo aikorwo ikarite thi ni kwenda tu na nduri murwaru rugama tondu ni gitio gukorwo twi muoyo muthi na kwira Ngai thank you kiu ni gitio mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tahinga maitho maku ire Ngai ni thank you tondu gukorwo wi muoyo gukorwo wi ho ni Ngai utumite ukorwo wi na ciana ciaku ni Ngai utumite na no tukionete maundu maingi ciana cia thukuru igakua ciari magakua maundu maingi andu makoragana no gwaku nyumba gutire na maundu ta macio. Cokeria Ngai ngatho
to tikumenya kwigitira tikumenya kureithia no nĩ tha cia Jehova icio atukinyĩrĩirie. Wamucokeria ngatho ũkĩhere mehia maku ũkĩre Mwathani atĩ ona ũtwĩkĩte wega ũguo no ũratũcukĩra atĩ nĩ tũkwĩhĩtie na nĩkĩo watũtũmanĩra nĩgetha ũtũririkanie kũrĩa tumĩte nawe nĩgetha twarie maũndũ maya Mwathani kũrĩa ũtuonete ũgatũcuka nĩ twĩhĩtie Mwathani njiguĩra tha igwĩra ciana ciakwa tha igwĩra nyũmba yakwa tha ona niĩ ũnjiguĩre tha ũcokereire Ngai Mwathani ngĩigua kiugo gĩaku njarĩria ũrĩa ũkwenda na tondũ nĩ ũheanaga hinya wa gũtaũkwo ĩra Ngai nĩ ngwenda gũtaũkwo na kiugo gĩaku na nĩ ngwenda gũtaũkwo na njĩra ĩrĩa we ũkwenda tondũ nĩ ngwenda kuma ndĩ mũrathime wona warĩkia ũguo wothe no ũikare thĩ kahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Njoke njoe ihinda rĩrĩ ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wanyona ngeithia. Bwana asifiwe sana. Ndona aratakwa gũkũ nĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ gũkũ ti mũndũ ndĩna thirĩ wake. I am sure. Koguo ngeithia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kwa hivyo najua sisi sote tuko salama ni kwa sababu ya Bwana. Nyambe njokerie Ngai ngatho ni tondu wa gũtĩĩka na gũkorwo ndĩ haha kũgera Christian education na rutha rwa parish minister na session ũndũ ũcio ngacokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Any other opportunity ĩrĩa mũndũ aciona do take for granted tondu it has taken the favor of God. Hallelujah. Koguo ũndũ ũcio ngagĩkenera Ngai na ũrĩa ngwĩte andũ a Gĩthũngũ ndamera Sunday ndarĩ Rũngĩrĩ parish na nĩ ndamerire nĩ ngũka makĩhengeithi ona ikuo no ndamerire na makĩnjĩra nĩ mamũgeithia inyuĩ nĩ mwageithĩka. Bwana asifiwe sana. Sunday ĩno ĩngĩ Ngai enda ndamera ngakorwo kũrĩa Kĩganjo Presbytery kwĩna kĩgomano kũu na nĩ ngathiĩ Sunday nĩ mũkũhengeithi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mahinda ũmũthĩ nĩ tũratengera hanini nĩ tondũ twĩna gĩthomo kĩu twĩna kĩo gĩa Presbytery gĩa thaa 8 koguo kahinda kau kanini ngwaria nĩnjũĩ Ngai nĩ agũkwarĩria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aragia tondũ araugire we ti mũrũ wa mũndũ we araugire ti mũrũ wa mũndũ. Koguo njokerie ngatho Christian education na ndauga aĩkorwo he gĩkundi kĩbatiĩ gwĩkĩrwo hinya mũno nĩ Christian education tondũ angĩkorwo he mahinda tũrabatara gũthomithio tũrabatara kũrutwo maũndũ tũrabatara kuma mũtugo-inĩ ũrĩa tũmenyerete nĩ ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nyumĩte haha hetagwo Unity Parish kanitha ũrĩ haha hakuhĩ kũu nĩkuo thomaga na nĩ ndungataga kũu nĩ tondũ wa Mwathani gĩtongoria gĩkundi kĩa evangelism. Twauma na kũu nja I'm in a full time ministry na ndutaga wĩra wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Amen. Koguo no tũcemanie nawe guothe ona gwakũrinũ no twĩke atĩa no tũcemanie ndũgakena kĩhĩngĩke. Bwana asifiwe sana. Christian education ndauga nĩ mabatiĩ gwĩkĩrwo hinya mũno makanyitana na evangelism ona maũndũ marĩa mangĩ nĩ tondũ mahinda marĩa tũratũra na ndauga ũrĩa ũrethire thimũ ĩno ararĩ thĩinĩ wa roho mararirikanio you need to go back. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrabatara gũcoka handũ heho tondũ all is not well. Bwana asifiwe sana. Tikwega. Bwana asifiwe sana. Yesterday tana di haruto rale mũcemanio he andũ ndĩrarĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na ndĩramenya tikwega. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndĩrakorire mũciari wa P.C.E.A mũtumia mũkũrũ nĩ wa Gilroyd makinya handũ maraikanĩria ciugo na ciana ciake cianake na ndĩramenya tikwega. Haleluya. Ndĩramenya tikwega tondũ anake ake marona na nake ũyũ ndauga nĩ athuri ona igua magĩtwo anake nĩ athuri ona maroka na Range Rover. Bwana asifiwe sana. Tondũ marokire marera maitũ mwarĩ wa maitũ tũraiguire nĩ aroka kũgũrwo na agoka kũgũrwo rĩu nĩo marera nyina na nĩ maraikanirie ciugo na nyina aramera ngendia mwarĩ wakwa mũtiarĩ ho ngĩmũciara. Waigua hakinya ũmenye tikwega. Aramera ona inyuĩ mwĩnanyu thiĩ mũkendie no akwa ngendia ũrĩa mũrango mũtikanaingĩre. Kũu nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ kwega. Ana mũtumia mũkũrũ ũrathiĩ mĩaka 80 ũraririe ciugo icio aramerire mũndingĩ mũciara mũcoke mũnjĩre ũrĩa ngwĩka
na maundu maya muigireire mori munoguruki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nikio turatirikanio ne kiugo giki Musa akimera na Musa agitaukwo ni mahinda akimenya mahinda make magukua ni makuhiriirie. Agicoka akiona thina uria wina andu aya ona thiete nao thabari yo yothe aya matiranyita uhoro. Bwana asifiwe sana. Na akimenya mahinda make magukua ni makuhiriirie. Na niria mariirie ciugo ici no ngithoma kuma kiambiriria uthome chapter yo yothe nginya githie kurikia Musa amatwaraga na faces. Bwana asifiwe sana. Ambire kwambiriria haria twambiriirie mwe na amarageria na ciugo cia kwihita. Haleluya. Augaga ndaria ciuga ona imeria iguru niria katia koguo ime retigatiga guka koguo ciugo icio itigathira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Aragia ciugo cia kwihita ni kwihita kiri atia ehitire na nikia maririe ciugo icio ena marakara maingi na ni amaririkanagia kai mwakiriganirwo ni Ngai wanyu, kai mwakiriganirwo kuria amurutire, ona kai mutarakiririkana uria thiete hamwe na inywe nigetha mugie no rimo. Niguo kirekano kiugaga nigetha mugie no rimo thiini wanyu. Ona kirekano ikauga ona Ngai akimuteithia ndahoire Ngai ingi ndetirie Ngai ingi cimuteithiririe agika undu ucio. Bwana asifiwe sana. No inywe ne mwakinya hando mwamatha Ngai ingi mwariganirwo na nikio turerwo remember. Bwana asifiwe sana. Na mundu wothe wina mutwe mwega ni aririkanaga. Haleluya. Ona mugoroki ni ekaga atia, ona funda na ngui ni ciekaga atia ni iririkanaga. Ona ungeia funda ona umetware warubaga no igacoka Nairobi ni iririkanaga kuria kiri atia. Bwana asifiwe sana. Ni iririkanaga. Na nikio nginya Musa aramera remember, ririkanai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ajo kamera na mwariki akuririkana maundu macio. Bwana asifiwe sana. Twiri wege neke abra na remember ewege neke retrace. Bwana asifiwe sana. The book of Matthew chapter 7 verse number 7. Jesu akiuga na kanua gake, pray and be answered, seek and you will find. Hallelujah. Komada neko retrace. Bwana asifiwe sana. That you are going back to find what happened. Ni urenda kumenya ni atia gwekire atia wathire. Na most of the time nirio twikoraga in a confused teachings. Tokerwo Jesu augire mothe ni meka atia ni mathira na tukiaga kumenya ona Jesu auga ni mathira korwo ni maundu macianinaga ona ngeugire kirikaniro kiria gikuru ona kio giki atia ona kio kieherio no gitie kiri atia getieheririo tondu ni twendagwo maundu ma kuriva na nikio Simeon Stephen alaria kamaririkania in the New Testament. Ciugo icio twathoma Stephen ni kumaririkania alaririkania andu aya tondu ngoro ciao ciari ndito. Haleluya. Na ona maririkanio muno ama Stephen amatindikiriria uhoro ni kurakara mekire atia marakarire makianjia nacidetiri makianjia kureithania magego ona makiuga uyu ni tugwika atia uyu ni tukuhura tondu ni andu matarenda kwirwo uhoro wa ma. Kanitha utarenda kuigua uhoro wake wama na ndarandu agithungu ndamera ma ni uyu uhoraga mundu na ndamera kanitha ino guku tukaga. Haleluya. Ndamera guku tukaga ni thibitari. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ndamera guku tukaga. This is not a group of the saints. This is not a gathering of the saints. This is a hospital of believers. Hallelujah. Kanitha ni thibitari andu ki arwaru kiroho na nikiokaga kwirwo every Sunday ni uraririkanio nigetha hari utanyitire uhote gutaukwo. No tondu andu kwaga gutaukwo Musa akimera maundu maria mweritwo na mugitaririo inywe ni mwamehereire mukirehe maundu manyu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nikio Stephen nginya ni aramera ati onake Ngai neho ngimwakira nyumba.
na gũkũ thĩ nĩkuo akinyithagia magũrũ make na igũrũ nĩ gĩikaro gĩake. Amen. Marakerwo retrace, marerwo tuĩriai na njĩra andũ ngamera mũtũrĩre wa mũndũ ti ũrĩa ugaga, mũtũrĩre waku nĩ kĩrĩa tuonaga thĩinĩ waku. Haleluya. Ona ũngĩkorwo twĩna ciana ciaku ithomete ciothe, gũtwĩra hatirĩ thĩna, no tuone ciathoma nĩ atĩa ciekire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũngĩkorwo twĩre ndũraga ndungataga, warĩkia gũtungata nĩkĩ gĩkumĩte thutha. Haleluya. Tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ti maũndũ marĩa mũndũ aragia mũno, but it is the reality. Fana semina kũrĩa Nyeri na thuri na moderator wa Nyeri Presbytery, na tukiaria nake metha-inĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, tũtangĩkinya handũ tũmenye life is about reality. Haleluya. Na ndĩra andũ a Gĩthũngũ, ona Sara angĩrathimwo na nyũmba, ake nyũmba gũkũ icumanĩte thutha, we ũikarĩte hau ũhingĩrwo gwaku, ndũngĩthiĩ gũikara gwake to mũthomaga nake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ acomoka na ĩrĩa gate athiaga na kĩrathimo gĩake. Haleluya. Na kanitha-inĩ tũkaga kũgĩra hinya tondũ maũndũ marĩa twethaga gũkũ mekĩkaga gwitũ mĩciĩ. Haleluya. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩa warathimwo na ngari njiguĩte gũkũ, ona gwitũ ndiĩ ndaigua unity akiuga ndĩraugire ĩno ndigũtwarithia, ndathiĩ kũheana kanitha. Gũtirĩ ũrehaga. Haleluya. Tondũ wake, tondũ tũgĩraga irathimo nyũmba ya Ngai cikahũthĩke gwitũ. Amen. Na nĩkĩo tugaga when we are coming to the service, tũroka co-invest in the kingdom of God. Tũrarutithania wĩra hamwe na Ngai. Tondũ you must be in business with God, nĩgetha nake Ngai interfere na ũrĩa ũreka. Deuteronomy 8 verse 18 and 19, Ngai arauga nĩ niĩ ndũmaga moko ma mũndũ mathondeke ũtonga, ti kĩo, ti kwĩrutanĩria kana ũũgĩ waku. Nĩ niĩ njĩkaga atĩa? Nĩ niĩ ndũmaga mũndũ athondeke ũtonga. No nĩgetha maũndũ macio kĩke Musa akĩmera atĩrĩrĩ, ririkanai atĩ nĩ kĩrĩkanĩro twagĩaga nakĩo na Ngai, nĩgetha Ngai athiĩ hamwe nake, athiĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo tũramera atĩ ona angĩkorwo rũkinyĩte mahinda maya-rĩ, no nginya tũrũgame and be counted, na tuge ciana citũ citikũra. Haleluya. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo rehabilitation center, andũ arĩa aingĩ ũrakora kũu gũtirĩ andũ akũrũ. Haleluya. Rehabilitation center ũrakora from teenager, young adult and young parent. Acio nĩo maiyũrĩte kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Tondũ wake, tondũ nĩ destiny ciao inyitĩtwo. Tondũ mũndũ ti kĩmwĩrĩ kĩu wonaga, mũndũ nĩ spirit. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ roho, na shaitani ndangĩrũa na mwĩrĩ waku tondũ nake ndarĩ mwĩrĩ-inĩ. Haleluya. Shaitani arũaga na roho waku tondũ nake nĩ roho. Haleluya. Na nĩkĩo mararirikanio makerwo, ririkanai mũcoke mũmathe maũndũ maya. Na njĩra andũ ngamera a good Christian, mũkristiano mwega nĩ ũrĩa ũtatuĩkaga ignorant na kwao mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na nokĩo Jesu ameraga, think about your Jerusalem, tondũ Jerusalem yanyu nĩyo yugaga ũrĩa ũkarĩkĩrĩria. Haleluya. No andũ aingĩ ũramona gũkũ matigĩte marumwo kwao, na nĩkĩo Musa aramera ririkanai nĩ atĩa gwathire mũkiuma kwanyu, nĩ atĩa gwathire. Na rĩu acianake na mararĩ very rude, nĩ andũ maracokeria nginya nyina. Augire Ngai gũkũ tikwe, maracokeria nginya nyina. Nake nyina augire ta ũrĩa Ngai atũraga, ndĩramenda mwana wa nyina, ndĩramwĩra aya nĩ arerirwo merirwo nĩ Ezekieli makarĩa mai mao, nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga. Ndĩramerire aya maga gũcenjia ciugo icio merwo nĩ nyina, aya makarĩa mai mao aya. Why? It is biblical. Tĩa thoguo matukũ maku maingĩ. Haleluya. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga, ona weririkana ũgĩũka kanitha ũyũ, taririkana mwĩhĩtwa ũrĩa woire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tacoka ũtireci ũria atĩrĩrĩ, ũritireci kuma ndoya mwĩhĩtwa-rĩ, nĩ atĩa njĩke? Nĩ atĩa njĩkĩte? Maũndũ macio ũcoke ũrutero ũheane. Ibuku rĩa Joel chapter 1 verse number 3, yugekauga atĩ namo maũndũ maya wĩra ciana ciaku, nacio ciana ciaku nĩ ikera ciana ciao, nacio ciana ciao nĩ ikera rũciaro rũu rũngĩ. Haleluya. Tondũ life, it is like a chain, mũtũrĩre umanaga thutha. Haleluya.
Now the problem we are having today, ila turathire sorry, hwaine ha turathire mahoya na huko Kenyatta Road. He family baadhi eno erago ile ama dini. He mumembo mwa P.C.E.A wa Kenyatta Road, mwana wake arari hau. Na tondu mwana ucio arakoretwo ICU. Andarahota kuhuhia ara supportagwo ni machine. Riu ira ararutwo machine ini aratuika riu ni arahota kuhuhia. Nyina arauga riu nie ndenda twambe tucokie ngatho kuona mwana nehuhia riki. Tondu munyina kuma kiundu kiu kia hanika ndaru ndu amenyaga ndakuranaga mathanda kuranaga thiko nigweka atia nigwathuka. Hallelujah. Na ria twaragia na andu acio makaigwa waigwa maundu macio andu acio mararĩria makauga twaragia na andu a district makauga ithuĩ gũkũ rĩa twĩka ndoria tofauti aya na gwitũ nĩkĩ nĩ information. Bwana asifiwe sana. The power of information. Na nikio Musa aramwĩra na mwarĩkia gũtuĩria maũndũ macio mũmaheane. Bwana asifiwe sana. Mũmaheane aciari arĩa megũkũ ndoka ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ mwana waku ũkagĩrĩra no ngĩthiĩ chapter 34 Musa nĩ arathimire andũ aya ona anegenete nĩo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ kĩrĩa ingĩmũtigĩra no kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na kĩmarathima na thĩna ũrĩa ũratũrĩa nĩkĩuga ririkana tondu ngĩthiĩ ibuku rĩa Danieli 3:24 tuma hau gũikũrũka Ngai akĩra Musa no rathimage ciana cia Isiraeli na njĩra ĩno. Hallelujah. Ugacoka ugakora Kristiano matoĩ nĩ kũrĩ irathimo. Bwana asifiwe. Matioi. Na Ngai nĩ erira Musa akĩmũra no rathimage andũ aya na maũndũ maya na waragia ciugo irĩkũ. Na Musa 34 atanathie gũkua kĩrĩma-inĩ kĩa Nebu akĩmera ũkai nĩgetha ndĩmũrathime tondũ nĩ ndona kũrĩa mũrathiĩ nĩ ndakuona no niĩ ndigwĩka atĩa niĩ ndigũkinya. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũrathime tugaga ndekaga atĩa ndarumĩkaga. Mathayo 23 mũhari wa 19 Jesu akĩmoria kĩrathimo na kĩheo nĩ kĩkĩ hinya. Jesu akĩmacokeria akĩmera nĩ kĩrathimo tondũ nĩkĩo gĩtũmaga kĩheo gĩtĩkĩrĩke. Hallelujah. Na kĩndũ gĩothe ũkoragwo nakĩo mũhuro wa riũa nĩ kĩheo. Hallelujah. Ona maũndũ macio andũ aya monaga marĩ iheo. It's a gift. Akĩmoria gift and a blessing which is greater. Akĩmera nĩ irathimo. Na andũ aya thĩna wa ũndũ arĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo Musa amenyire ona angĩkorwo nĩ ndanegena nĩo nĩ ngũtiga ndamarathima. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tondu mũndũ aikaraga kĩrathimo. Na kĩrathimo gĩtirĩ maũndũ maingĩ. Nĩkĩ aramera ririkanai. We nawe taririkana kwanyu. We nawe taririkana mwĩhĩtwa wekire atĩa. Mũtikũnjokeria mwĩhĩtwa wekire atĩa. Wehĩtire naguo. Bwana asifiwe sana. Taririkana hĩndĩ warĩ hinya na nĩ watungataga na kĩo. No gwĩkinya ihinda ũgĩthiĩ ũcokete na kĩ. Nĩtũkiuga rĩmwe nĩtwĩkorwo na mbara nyingĩ itũmaga tweherere. Bwana asifiwe sana. Korwo rĩngĩ mbara igagĩaka na mwaki no mbara itinambĩrĩrio ũmũthĩ ona hĩndĩ ya Stefano ciarĩ okay ciarĩ okuo. Ona arĩkia kũmahe ũhoro wa Ngai mũgate na maĩ marĩa mamũheire nĩ mahiga mekire atĩ nĩ mahiga moire. No ũndũ ũcio ndwagĩrĩire kiugo gĩkĩ atĩa kĩhunjio. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Ona ũndũ ũcio ũrenda ũhinge ndũkũhinga tondũ nĩ ũcorete. Hallelujah. Ndũkũhinga tondũ nĩ ũroire rũni ca. Hallelujah. Nĩ aigana mokĩte kuga mahoero tondũ aroire rũni rũrathira na ndararĩkia kũrĩha na rĩu no arathumbũka. Hallelujah. Nĩ aigana mena family mararĩra o mũthenya. Ona ũngĩ aranjũria korwo nĩ ndamenya kũhika nĩkuo gũkũ kaba ingĩathiĩte Kataro. Kaba ingĩathiĩte tondũ wake weciragia ahika maũndũ nĩmeka atĩa nĩ magĩra. No nginya tũrike kĩrauga atĩrĩrĩ replace. Now let me tell you the reality of the gospel ti hau ũrĩ. Haha nĩ horo ũgĩrire. Tara ũcio ũngĩ nĩ horo ũgĩrire. Bwana asifiwe sana. Ha nĩ horo wĩkire atĩa. Gĩkĩ nĩ gĩthima. Gĩkĩ nĩ kĩ. Na nĩkĩo rĩo mũraina. Tarĩu gwitũ nĩ twambĩrĩria service ya Gĩkũyũ. No ithuĩ rĩu tũrekĩra nĩ hinya tũrekĩra twambĩrĩria Wednesday. Bwana asifiwe sana. Turamithoma Wednesday na turekĩra hinya Ngai no okĩte. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So na rwĩmbo rũu mũraina na mũkainĩra Ngai harĩ hĩndĩ kũinagwo ũguo ũkaririkana kĩrĩkanĩro kĩrauga Psalms 124. Bwana asifiwe sana. Ĩkauga atĩ tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena witũ maya mangĩratũmeririe twĩ muoyo.
Bwana asifiwe sana. Magirato meririe twi muoyo tondu thu citu maugaga inirai Ngai rwimbo ruria moinaga rwa Sayuni. Haleluya. No ni tondu wa kuriganirwo ni tumite njira-ini cia Ngai tukanjia kuoya Ngai tari guka witu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukaigananagia Ngai na kwanyu mucii, ukariganirwo maundu maya turathoma haha mandikitwo miaka ngiri nyingi muno na matire matharuka. Kati uhoro wama eko turakirwo kuma Jesu agiuka ni miaka ngiri igiri ri oracia mama mandikitwo ngiri cigana na no tureka atia tondu tofauti ya Ngai na kiugo giake na mundu ni imwe. Niki? God is revelation. Tell your neighbor, God is revelation, but to a man is a tradition. Mundu ni maundu ma unduire, no Ngai ni oguorio. Haleluya. Ngai niki? Ngai ni oguorio. Na kiria turabatara, it is the revelation. Nigetha riri hari ukwamite uge ndigokwira haha. Haleluya. Ono nducio ndekaga ukirugama as long as de muoyo undu no uthie na mbere. Undu ucio ndageretio gakinya muico as long as de muoyo no urugame. Ona mwana ucio waku uraroroka na atari na njira as long as ari muoyo. Haleluya. As long as muoyo no atuike mundu wa bata. Haleluya. Muru wa nyuko ucio wonaga as long as muhuro wari umenyaga no arekania na mundu wauga ahuruke tha ucio ni mwarekania. Haleluya. But as long as ari ki muoyo. Bwana asifiwe sana. Aida makwa ni mathira ayo matwini haro murathima na amuteithie. Bwana asifiwe sana. Tero cio ngi remember tamwira taririkana muthenya uria wahonokire uria waririre. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Taririkana ukira Ngai ndikaga atia ni ndigutungataga ukira Ngai ni wandathima ni ndirutaga gicunji gia 10 na kiambiriria ki uhoro warutaga wega muno na Ngai akiambiriria guthie thabari nawe ona injini itananyita mwaki mukianjia kugayanaga nake gicunji gia 10 na ukamuiguithia ati balance ni ngarehe sade kwaga kura. Bwana asifiwe sana. Kianjia kumuiguithia. Haleluya. Andu matungataga, andu mahoyaga na kio. Bwana asifiwe sana. Andu methaga Ngai ugikinya ihinda riu ndekaga atia ndamwethaga. Bwana asifiwe. Remember, retrace. Kwaja hau hako retrace utanakinya kuheana uria oi handu hau utwire. Nikio mathie rauga sick mathai na nimugwika atia nikio racia nikio rerwo mathe ni maundu macio. Haleluya. Warikia kumenya ri ndurakirwo heane uhoro nake mathie kauga atiriri warikia gukimenya uringari ntakuheana uhoro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai akauga ningukuguuriria maundu maria mari hitho-ini tondu maundu maria makugiaga mari ki me hitho-ini no riria ukamamenya we thina ni weka atia. Hari mundu uritwo ni thina miaka 20 na no kaundu kamwe tu kari hitho-ini atari eka atia riria gakamenya ukamuiguaga ona mutire guku. Bwana asifiwe sana. Mutirugame tuhoe mathani mathie kwao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni mwaigua horo cio. One you remember. Kindu kingi oko remember. Aikoro kiuma kwanyu mucii. Hari undu werire mamu wanyu ati ndathie nengeka remember na nduri weka. Haleluya. Ukiuga nenge na ndire ugiuka kanitha-ini ugikirwo kiondu ukiuga Ngai nenge na nduri remember. Bwana asifiwe sana. Ngai aromurathima. Praise team yako Ngai aromurathima. Mukagutucokia muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai amwike wega. Thaa ici nathie twacokia ngatho na Ngai amwike wega na kiugo kiu Ngai akiume thutha na nigetha amucokie to your original assignment. Baba ni twagucokeria ngatho. Thengio ni ndungata ici Mwathani. Angikorwo Ngai ithe witũ he maundu marugamire njĩra-inĩ ciao ithe witũ makigiria mahingie irikanĩro. Mwathani twaguthaitha umaririkanie. Uraugire na Ayubu 33 kuma muhari wa 21 ni ukamatumanira nigetha merwo uria mabatie gwika. Na riu Mwathani ni wamatumanira nigetha umaririkanie
kĩo kĩrĩa mambĩrĩirie nakĩo na ũrĩa makwendete na wendo wa kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai ithe witũ mateithie kũmenya kũrĩa njĩra moranĩirwo nawe nĩgetha mũcokanwo namo maũndũ macio maheane Ngai ithe witũ, na nĩgetha Mwathani matherio na metĩkĩrĩke ona momĩrĩrie arĩa me mbere yao. Rĩu Ngai ithe witũ ũcoke ũmekĩre hinya nĩgetha ũmacokie ta kĩambĩrĩria, nĩgetha Mwathani mahane ta kĩũra gĩaku kĩa ritho ũtũre ũmamenyagĩrĩra. Ndamarĩria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Mwathani guoko gwaku kũrotũra kũmaikaragia o toguo Musa merire ũrotuĩka ihiga mĩtũrĩre-inĩ yao matikanage. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. God bless you. Nĩ thengio mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩna hinya mũno, ũhoro wa kũririkana, kũritrace, kũritel na kũrikindo. Ngai witũ atũteithie kũririkana, na angĩkorwo no tũriganĩrwo tũtingĩriganĩrwo ũrĩa tũhotanĩire hĩndĩ ya COVID-19 rĩrĩa twekĩraga barakoa. Nĩ njũĩ tũtingĩriganĩrwo ũrĩa Ngai atũhotanĩire. Nĩ ihinda rĩa kuoya mĩhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Mutonga. Kanitha Mwathani agocwo. Arĩa mena icunjĩ cia 10 ĩtĩkĩra igũka. Tithers tukuje mbele. Ukai. Tuharakishe. Time is not on our side. Yale maroka. Kanitha tũrũgamei tucokie ngatho hamwe na aya. Thank you. Twoe mbaca citũ na igũrũ, na no wega gũkĩra Mwathani ũrĩa ũngĩenda kũgerera ũtungata wa mũthenya ũyũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twaiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ wega tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici mbere yaku nĩ moka na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na marehete kuma irĩa marathimĩte nacio na makahingia wendi waku na uge waku ithe wa matu-inĩ. Namu nĩ watwĩrire kĩrĩa tũkona tũkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku nĩguo gĩgatuĩka gĩa gũtwarithia ũtungata waku na mbere. Ndungata ici Mwathani nĩ mekĩte ũguo, na ithuĩ tũkwenda kũmahotha moko-inĩ maku, na nĩguo wĩtĩkĩre kũhingũra mĩrango na ndirica cia igũrũ, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Cemania na merirĩria na mabataro ma ngoro ciao, kũrĩa marutaga mawĩra, kũrĩa mandĩkĩtwo, twahoya tuĩka wa kũmatheremia na kũmeka wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũgo Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Arĩa mena ngatho twĩharĩrie. Thank you. Thank you. Good. Arĩa mena ngatho ĩtĩkĩra igũka. Wĩ hau na wĩna ngatho nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire ĩtĩkĩra gũka. Good. Kanitha nĩtũrũgamei. Karibu yoka brother. Karibu, thank you. Reke tũhoe. Mwathani rĩrĩa wahonirie andũ 10, ũmwe wao nĩ acokire na agĩgũcokeria ngatho.
na rĩrĩa okire mwathani nĩ wamũririe aciange meko. Nakĩo gĩkĩ gĩgĩtuĩka kĩonereria kũrĩ ithuĩ atĩ nĩ ũkenaga rĩrĩa twagũcokeria ngatho. Na nĩkĩo mwathani tũrenda kũnyitana na ndungata ciaku ici mbere yaku Ngai, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũmekeire. Nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani kuuga atĩ nĩwe. Nĩ mokĩte kuuga atĩ tio no nĩwe ũmahotithĩtie gwĩka ũrĩa mahotete gwĩka Ngai. Amwe magakorwo marĩ arwaru mwathani ũkamahonia. Angĩ magakorwo mena macira nawe ũkamacirĩrĩra mwathani. Angĩ magakorwo makinyĩte mũico ũgatuĩka kĩanjĩrĩria kĩao. Nĩ twenda gũgũcokeria ngatho hamwe na ithe wa matu-inĩ. Na makĩria tũkwenda gũthiĩ na mbere kũmahotha moko-inĩ maku Ngai, na nĩguo tũranie nao matũre marĩ ciana ciaku na ũtũre wĩ Ngai wao. Na rĩrĩa rĩothe mwathani wamekĩra ũndũ makagĩa na ũhoro wa gũcokia ngatho. Marathime no meke wega, ĩtĩkĩra kũmanyita na guoko gwaku kwĩ hinya. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Deacons. Thank you. Good. Deacons. Thank you, praise team. Kanitha mwathani agocwo. Asifiwe Mwokozi. Yes, naitwa Mutonga, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Ndenda twambe tuhurire muhunjia witũ wa muthenya wa ũmũthĩ. Let's appreciate him. Thank you our brother. Tondũ nĩ anyita thimũ itũ ya Christian education ĩrĩa ĩroiga maũndũ mana 4R. Na mbere twero ĩroiga remember. Ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩko ma Jehova. Ũkaririkana ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ndũkanariganĩrwo. Ala ya kerĩ yoiga atĩa?
retrace. Cokia maitho na thutha wone haria Ngai akurutite na haria gukinyitie. Ara ya gatatu yoiga retell. No wamerire no mere ringi uria Ngai ekaga. Ya kana yoiga likido. Tulikido ni kugia na arch na kugia na murigo wa guthie na mbere na gutungatira Ngai. Walilikana, walitrace, walitell ukalikido. Nikio ndenda kumwaji muthenya wa muthe yulikido. Niguo mwitikire kurugama na muthenya wa Christian education niguo tota guthie na mbere na wira uria wi mbere yitu. Finally na niguo njete MC witu thiini wa bururi wa South Africa ni kuria tribe yetagwo Zulu. Imutire mwana igwa Zulu of South Africa. Na ni mari thimo yugaga atiriri Ubuntu ni Gubuntu na Gabantu. Hiyo ni nini? Let me repeat. Ubuntu ni Gubuntu na Gabantu. Nimako makiuga atiriri mundu atwekaga mundu kugerera andu ari angi. Ni very simple now. Kugo ndungitweka mundu wi wika. We wika my brother Wasila gutire kundu ngithie. Tondu twekaga mundu kugerera andu ari angi. Ona gikundi gitu kia Kristo no go turoiga tutingekorwe twiho mutariho. So in the spirit of Ubuntu ni Gubuntu na Gabantu, allow me to invite our MC atwetelie besha na niguo tuthie na mbere na utungata uyu. Let's appreciate our brother Peterson is our MC for the day. Amen. Tupigie Oda Mutoka makofi. Ati amesema Ubuntu. Hebu rudia tena. Ubuntu. Ati Ubuntu ni Kubuntu. Uwo niguo gojiria nyita. Ubuntu ni Kubuntu. Waiga atia? Tuiga atiriri. Ubuntu ni Gubuntu na Gabuntu. Ogoigwa ataraji horo wari kiki nari nai. Ni ahurirwo karuhi. Mwathani akumio. Muthenya wa Christian education na mokaga rimwe hari mwaka. Tumahurire karuheni. Because the whole year is gone. From 2023 we are now in 2024. Na he maundu utangithomithio na kou uguo no uthomithio ni Christian education. Taru no manjirire ria murainuka December. Mukeraga ciana cianyu. Cucu athie thutha wa nyumba ndoimagwo thutha. Ona makuheire gitumi niki? Onaga twanaga arima cucu. Maundu mangi ndungithomithio ni Biblia no nginya uhuthire mundu ucio ungi niguo guthomithie. Na riu niguo tutigateange mathani muramenya twitha igongona thaa 8 tukwanjia na Christian education officials enyewe. Ukai patron officials. Ukai na kiu ni tuguthoma ringi mutonga uhoro wa Ubuntu na Ubuntu anuti kiu ndirashika. Say ready hiyo high officials all they are Christian education. Ani maturera muhunjia mwega ida hutuhunjiria wega. Tumuhurira karuhi. No wega ndungata ya Ngai no ni weheaga skudi ko. Rira mona dadi vati nene dadi unit kigoco mathaa mana. No nirikanga koguo rathimo muno mundu wa Ngai. Thank you. Aya. Rĩu tũkũruta wĩra ũyũ na inyuĩ nĩgetha muone members anyu ũrĩa megũka. Koguo ndiũ kama araira-inĩ haha. Ndanjĩra na inyuĩ mwe mwona ũrĩa. Kujeni hapa chairman, chair ready. Ndenda twĩke na ihenya twĩna ndagĩka 10 peke yake. Koguo ngwanjia na our patron. Our patron thondeka karuhi gaku wa kuhura ruhi urindahagira ciringi 500 1,000 2 nyina wa boy ndehera 200 tondu nahura ruhi ndehera 200 nyina wa boy uka 200 tondu nahura ruhi uka nyina wa boy ndakuona gira hari mundu waku haha gira 200 ndehera niguo thi na mbere mandingithi na mbere na kihura ruhi ndohiuhe nigetha thi na mbere wa kuhura ruhi ndamba gutangatha ucio we ngugwitia 5 ndehera tuma cia patron wao ni aturehera ciringi 1,000 2 5 10 na 2 15,000 makofi. God bless you very much. Nake chairman wao chair ready wao ni aturehera 1,000 5,000 7,000 na marurume. God bless you. Uyu nake etagwo Maina wa Bũrĩ ni aturehera ciringi 5,000 makofi. Rosa ni aturehera ciringi 7,000 makofi. Muongeze ingine
nĩ twareherwo ciringi 6,000 nĩ Lydia Nderitu makobi. Nĩ atũrehera ciringi 3,000 makobi. Kwĩna ageni a Christian Education na angĩkorwo wĩ mũmemba wa Christian Education na wĩ mũgeni, tafadhali onawe okĩra haha. Koguo ndĩranjĩrĩria na Lea Kamore, Gladys Bogua, Margaret Faith, Sarah Mwangi na Eunice Mutonga. Lea Kamore, Gladys Bogua, Margaret Faith, Sarah Mwangi and Eunice Mutonga. Huyo ni umwe, ucio ũngĩ tũthara imatha. Huyo ni mmoja. Nimesoma watu 5. Ucio nĩ egũtũmĩtwo. Koguo bado wengine watatu, Lea Kamore, Gladys Bogua, Margaret Faith, Sarah Mwangi and Eunice Mutonga. Twambĩrĩre na ladies first. Eunice Mutonga nĩ atũhera ciringi 7,000 ongerera karuheni. Nake Maina nĩ egũtũmĩtwo nĩ Lea Kamore na ciringi 5,000 makobi. Our secretary Gladys nĩ atũhera 10,000 ikoti nginyu. Haya, nĩ atũhera ciringi 3,500 makobi. The next one ni Joseph Mwaniki, Ruse Dongo, Grace Degwa, Beatrice Wachera na Gladys Gojiri. Joseph Mwaniki, Ruse Dongo, Grace Degwa, Beatrice Wachera na Gladys. Ndeta andũ 5 rugamai haha tugerie kwĩhĩka nĩ ũndũ wa mathaa. Tugerie kwĩhĩka nĩ ũndũ wa mathaa. Acio nĩ 2, acio nĩ 3. Wengine wawili wako wapi? Acio nĩ 4, wa gatano arĩ kũ? Wa gatano eha. Joseph Mwaniki, Ruse Dongo, Grace Degwa, Beatrice Wachera na Gladys Gojiri. Nĩ wega nĩ gũ-support wĩra wa Christian Education nĩ ũndũ andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Rĩu Mr. Mwaniki nĩ atwehera 5,300 karuheni na kangĩ. Beatrice Wanjiko Wachera nĩ atwehera 5,000 makobi. Wakiri atũmwo nĩ Grace Wangeci Ndegwa na ciringi 6,000 makobi na ingine. Lucy Wanjiko Kamoni, Mwathani akũrathime na gwĩke wega 4,000 makobi. Praise team o mũndũ andehere 100 kana mũrũgame mũhũre inyuĩka mtarakĩhũra rũhĩ. Simameni mpige peke yenu ama mnilete 1,000 mkiwa hivyo mtarakĩhũra. 1 2 go tumagũithĩrie karũhĩ. We otana rũgama nengera 500. Ndũkĩhũra ndũkũrũgama ndũkĩhe mbia. Kanitha wa mũthĩ nĩguo irigithathiria Ngai